Keziah wa Kariuki nĩekĩte gĩĩko kĩrĩa gĩtigĩte mafans ake na ciũria nyingĩ mũno. Nĩaraingĩrire social media page-inĩ ciake ciothe na gũtharia mbica ciothe cia mũthuri wake. All the photos that she had ever posted of her and her husband George, she deleted them all na kũhĩtia mũno nginya cia ũhiki wao. Every photo that had her husband in it has been deleted. Kwa mũhiano mbica ĩno ĩ haha, mbica ĩno amĩpostĩte on the same day as these two other photos. No harĩ mbica ici ithatũ, the only photo remaining on her timeline is this one here. The other two have been deleted. Na icio icierĩ nĩ mbica ahũrĩte mena mũthuri wake, but now she has deleted them, agatigia o ĩno ĩmwe ĩrĩa wika. Mbica cia ũhiki nacio hatirĩ ona ĩmwe aratigirie. No photo was spared, she deleted them all. Na ũhoro ũcio gatiga mafans ake na ciũria nyingĩ mũno. And to make it worse, Martha Mwihaki mũthenya wa ira nĩaraumbũrire atĩ hena mũini ũtigĩte mũthuri wake, and in fact they have already initiated the divorce. Ndanaumbũra no, but she said life has a way of frustrating good girls. Filing of divorce papers already initiated, aliwachwa tena. Na Daudi wa Chris arongerera na kuga atĩ mũndũ aregwo aregeke. Well, it is not yet confirmed whether Keziah nĩma nĩatiganĩte na mũthuri wake, but the fact that she has deleted all his photos and even worse their wedding photos says a lot. Also, rĩrĩa Keziah arĩ interview Noro TV some days before her Kigosho explosion event at Ruiru Stadium, nĩoririo angĩenda kũgeithia ũ mũtambo-inĩ, live on air, and her answer was very specific. Augire ke ekũgeithia tu o mami wao na kairĩtu gake, acio angĩ nĩmageithanagie cia bara. There was no mention of her husband. Also, as you know, her husband never showed up for her event, the Ruiru Stadium event. He was never there, he never showed up. Na oho thikũ nini hĩtũku, Keziah nĩerega kũrekereria ndũmĩrĩri akiuga when the going is tough, get tougher. #wĩyũmie. Well, it is all yet to be confirmed. Let's wait and see if Martha will reveal the name of the female artist who is getting a divorce. But for now, all we know is that Keziah nĩarekanĩtie na mbica ciake na mũthuri wake. They are all deleted.